Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Thutha wa kũrathimwo wega nĩ mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu nake Pastor Mwatha wa kũrĩa Redeemed Gospel Church wĩteithie nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩyo Sunday ya mbere ya mweri wa 2. Nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri yaku, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndungata ya Ngai na nĩ njũĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ akuĩte kĩrĩa kĩngĩtuĩka ũteithio mũtũrĩre-inĩ waku. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga, na nĩ mũthenya wa Sunday. Gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Kĩrĩa ngwĩka no kũmũnyita ũgeni, ndanyita mũhunjia ũgeni acoke atũgeithie, agĩcoke agĩtũtarĩrie ũrĩa matwarithagia mĩtaratara kũrĩa kanitha-inĩ, na thutha ũcio rĩ, agĩtũhe ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Mwatha, kwĩrwo atĩa? Kwa muno muno. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana. Na ndigũkiuga wĩ mũgeni mũno gũkũ, nĩ tondũ nĩ ũtũcereire hĩndĩ ĩngĩ, onokorwo nĩ matukũ mathiangu, na ngagĩkena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai arogocwo. Amen. Amen. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũtuonera kanya, Amen. nĩ tondũ andũ manetwo kana andũ manarugĩrwo iruga no magakorwo atĩ matironeka gũka iruga-inĩ rĩu. Koguo iruga rĩrĩ rĩakwa rĩ, nĩ tondũ wa kuoneka rĩ, ndũkĩamũkĩre ngatho kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you makĩria. Na ngwenda ũrore kamera yaku, wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ah, niĩ njĩtagwo Pastor Mwatha, nyumĩte harĩa itũra rĩa Wĩteithie City, kanitha wĩtagwo wa Redeemed Gospel Church. Nĩ kanitha tũhoyaga nama na roho, na nĩ kanitha wa Ngai. Andũ othe a Wĩteithie ndamũgeithia, gĩkĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kerĩ, na nĩ kiumia gĩa bata mũno, nĩ nĩ kiumia tumĩte mahoya-inĩ kũria Mwathani ũhoro wa direction ya mwaka ũyũ. Na Mwathani akoretwo akĩaria hamwe na ithuĩ, na mũno mũno akĩaria hamwe na niĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa studio ĩno, nĩ ũndũ matu-inĩ kwĩna kĩro kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Na Mwathani ngĩũka gũkũ andũ mana ndũmĩrĩri ya mũciĩ, njũke ngwĩre atĩ we mwĩroreri, gũtiramakania kũhana atĩa, nĩ ũndũ mwaka ũyũ mĩciĩ yanyu no ĩkũrũgama. Amen. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri, atĩ mwaka ũyũ mĩciĩ no ĩkũrũgama. No mwaka ĩkũrũgama. Na tamba tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ. Mũndũ angĩtua gũka kanitha kũrĩa Redeemed angĩũka atĩa? Thank Tondũ you. thutha ũyũ nĩ ngwenda andũ moke kanitha-inĩ, twarĩkĩrĩria no tũgũkĩra andũ moke kanitha-inĩ. Kanitha witũ ũyũ harĩa tu o waingĩra wĩteithie, wĩteithie ndĩrĩ entrance igĩrĩ, ĩ njĩra ĩmwe tu ya kũingĩra karami-inĩ, he njĩra yambatĩte gwa borithi, o hau hakuhĩ na thoko, kanitha wa Redeemed Gospel Church wĩ hau. Ti kanitha wĩna iriga, o wahana atĩ ũkwambata na njĩra ya borithi, twĩ hau right opposite. Nĩ ũkuona mbaũ nene mũno yandĩkĩtwo Redeemed Gospel Church, na nĩ ũkuona kinya bana yandĩkĩtwo mandate ithatũ iria Mwathani atũhete nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa rĩa wĩteithie. In fact, mweri wa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia rĩtwa rĩu, ndĩrĩtagwo wĩteithie rĩngĩ, nĩ ũndũ Mwathani atwarĩria atĩ tũtirĩ andũ a gwĩteithie, tũrĩ andũ a gũteithio nĩ Mwathani. Na marĩtwa nĩ gwatwaria ũhoro wa marĩtwa, nĩ ũndũ marĩtwa nĩ marĩ hinya. Nĩ itũra rĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa wĩteithie. No nĩ tũracenjia rĩtwa rĩu mwaka ũyũ, rĩtuo rĩtwa rĩngĩ tũkwanĩrĩria later, nĩ ũndũ marĩtwa me hinya mũingĩ mũno. Koguo tũtiugaga wĩteithie, tũriugaga rĩtwa rĩngĩ rĩa ngoka o haha, tuge nĩ rĩtwa rĩrĩkũ. No rĩtwa rĩa Mwathani, rĩtwa rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Koguo tũtirĩtagwo wĩteithie. Ĩĩ, Mwathani akũrathime. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri, ona nĩ kuoya ikinya rĩu, nĩ tondũ ĩĩ nĩ ma nĩ njũĩ marĩtwa me hinya, na nĩ ũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ ũtũbundithie ũhoro kana topic ya marĩtwa. Ya marĩtwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ wĩna ndũmĩrĩri. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri. O ta ũrĩa ndauga, tũkoretwo na mahoya ma 21 days, January, na nĩ tũrahoyaga Ngai atwarĩrie mũno ũhoro wa direction ya family. Nĩ ũndũ tũkuona ta mwaka ũcio mũthiru mĩciĩ nĩ yagĩa na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ tuonire andũ makĩũragana, tũkona angĩ makĩninana. Mwaka wa 2019 nĩ mwaka ũrarĩ na attacks nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Na nĩ njũĩ nawe mwĩroreri, we ona ũrandora mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuona mũciĩ waku, nĩ njũĩ na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũgĩte na gathĩna, na nĩ kũrĩ ũkwĩra gathĩna kau kaumanĩte nako, na gathĩna kau tũngĩhota gũkanina atĩa, nĩ ũndũ Mwathani nĩ arĩtie, na Mwathani ekwaria maũndũ mothe nĩ magĩraga. Koguo ndũkũrĩra rĩngĩ kuma tabarĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ ĩno ndũkũrĩa rĩngĩ. Nĩguo. Mũciĩ waku nĩ ũkũrĩ na gĩkeno, na mũciĩ waku nĩ ũgũcoka mbara nginyo, na mũciĩ waku Ngai nĩ arũririkanĩte. Na nĩkĩo ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ twambie na maandĩko rĩmwe kwa rĩmwe. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 42 kuma 22 kinya 23, nĩ ũndũ Mwathani ena bata mũno na mĩciĩ. Na nĩ ngwenda tũgĩthome maandĩko marĩa tũmenye atĩrĩrĩ, mũciĩ wambirio nĩ Ngai mwene, na Ngai nĩ wambirie mĩciĩ. Na ambia mĩciĩ he maũndũ matatũ augire. Ũndũ wa mbere, tũgĩe dominion. Ũndũ wa kerĩ, no mũhaka tuongerereke. Na ũndũ wa gatatũ, no mũhaka tũ till the land. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mĩciĩ ndĩkongerereke? Nĩkĩ gĩtũmaga mĩciĩ ndĩgathiĩ na mbere? Nĩkĩ gĩtũmaga mĩciĩ ndĩkagĩe na gĩkeno? Nĩkĩo ndĩ haha ngwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ arĩkia kũmba mũciĩ, mũciĩ wa mbere warĩ wa Adam and Eve. Na maandĩko maugaga Mwathani arĩkia kũ establish nake ngoma nĩ aigĩrĩire mũciĩ ũrĩa, na mathĩna ma mĩciĩ makĩambia kuma mũciĩ-inĩ ũrĩa, na kinya mũthenya wa ũmũthĩ mĩciĩ nĩ ĩgĩte mathĩna. No tũngĩbuata maũndũ marĩa Mwathani atwarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ĩkinyaga mũthia, na mathĩna macio nĩ megũkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndenda ũgĩe na mwĩhoko na wĩtĩkie Ngai. Tũthome thĩinĩ wa Isaia 42 kuma 22 kinya 23. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, Isaia 42 mũhari wa 22 ĩraiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, andũ aya nĩ atunye indo. No rĩrĩ, mĩciĩ ĩno nĩ mĩtunye indo. Ndĩrenda kwaria na mĩciĩ rĩrĩ ĩtunyĩtwo indo ciao. No ĩkorwo nĩ mĩtunye thayũ, nĩ mĩciĩ mĩtunye ĩno ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia, nĩ mĩciĩ mĩtunye ciana, nĩ ũndũ ngoma ũndũ wa mbere ĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ, mũciĩ ũngĩaga kũmenya maũndũ marĩa me mao, nĩ ũkaga ũgatunywo. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mĩciĩ ĩno nĩ mĩtunye indo. Tũthiĩ na mbere. Ah, ĩkaiga no rĩrĩ, andũ aya nĩ atunye indo, ona magatahwo. Ona nĩ atahe. Mwathani agocwo. Na gũtahwo gũkũ ndĩrenda kwaria ũhoro wakwo nĩ atĩrĩrĩ, tũgũtahwo kwa indo cia kawaida. No ũkorwo wĩ mũtahe ũgima waku wa mwĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũtahe gĩkeno gĩaku, no ũkorwo wĩ mũtahe ũthii waku wa na mbere, no ũkorwo wĩ mũtahe, nĩ ũndũ wĩra ũyũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũtaha nĩ wĩra wa ngoma. Na andũ a Ngai, tathikĩrĩriai, Mwathani nĩarekeire indo citũ, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, indo citũ ciathire kũ? Maandĩko makuga atĩrĩrĩ, no nĩ atahe. Tũthiĩ na mbere kũigua ũndũ ũngĩ. Ah, ĩkaiga atĩrĩrĩ, othe manyitĩirwo na mĩtego marima-inĩ. Othe makanyitwo na mĩtego, mĩtego ĩrĩa ya ngoma, makanyitĩrwo marima-inĩ. Tathikĩrĩria ngwĩre, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, through knowledge the righteous are established. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkĩingĩra marima-inĩ, maita maingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwaria ũhoro wa atĩrĩrĩ, ũrĩa tũngiuma marima-inĩ marĩa ma ngoma, marima-inĩ ma thĩna, marima-inĩ ma mathirĩ, marima-inĩ ma ndwari, marima-inĩ ma kũnyerekio, marima-inĩ ma kũgiĩka. Nĩ tũkuma mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na mwĩhoko. Na makahithwo nyũmba cia korokoro thĩinĩ. Na makahithwo, indo cianyu cikoywo na cikahithwo thĩinĩ wa korokoro. Korokoro nĩ handũ rĩrĩ andũ makoragwo maikĩtio, nĩ ta njera, hatirĩ na freedom. Na nĩkĩona mĩciĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mbĩtĩka, kwĩna mbara, kwĩna maũndũ mataramenyeka maumĩte kũ, nĩ ũndũ andũ nĩ maikĩtio na mĩciĩ koywo, ĩgaikio thĩinĩ wa korokoro-inĩ. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, matariĩ ta nyamũ, matariĩ ta marĩ nyamũ cia kũguĩmwo, na matirĩ na wa kũmahonokia. Na matirĩ wa kũmahonokia. No Mwathani nĩarĩtie mweri ũyũ wa kerĩ, Jumapili ĩno ya mbere ya mweri 2, mũhonokia wanyu nĩ okĩte nĩgetha ahonokie mĩciĩ yanyu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na matirarĩ wa kũmahonokia. Nĩkĩo wonaga mĩciĩ andũ aingĩ magĩthiĩ kũrĩ aragũri, magĩthiĩ kwa arogi, magĩthiĩ gwetha ũteithio, nĩ ũndũ mĩciĩ nĩ yagire thayũ. No Mwathani akauga atĩrĩrĩ, nĩ magĩte mũndũ wa kũmateithia. Ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ atĩ he mũndũ Mwathani atũmĩte nĩgetha ateithie mũciĩ waku, nĩgetha ateithie mũthuri waku, nĩgetha ateithie ciana ciaku, nĩgetha ateithie biacara ciaku, nĩgetha ateithie iroto ciaku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no nĩ magĩte. Ndĩrenda ũgĩe mwĩhoko atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ ũteithio waku nĩ mũkinyu. Na magaikara marĩ atahe. Na magaikara marĩ atahe. Na gũtirĩ wa kuga ũũ. Na verse 23 ĩkauga atĩrĩ, na gũtirĩ wa kuga ũũ. Nĩ macokio kwao. Nĩ macokio kwao. Nĩ hagũkwĩra atĩrĩrĩ, indo ciaku nĩ ũgũcokerio, Amen. ũtonga waku nĩ ũgũcokerio, ciana ciaku nĩ ũgũcokerio kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, no gũtionekete waku atĩrĩrĩ, nĩ macokerio indo ciao. Ndĩ ta mwana wa Ngai na ndĩ ta mũhunjia wa Mwathani, ndĩ mahoya-inĩ, Mwathani anjĩire atĩrĩrĩ, mĩciĩ no mũhaka ĩgũcokerio indo iria ci ciao, nĩ ĩgũcokerio gĩkeno kĩao. We mwĩroreri witũ, we mũciĩ waku ũtarĩ na thayũ, amũkĩra thayũ waku. Amen. We mũciĩ waku ũtũrĩte na ndwari, nĩ cikinye mũthia. We mũciĩ waku ũtũrĩte na matangĩko, nĩ makinye mũthia. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, no nĩ kwagĩte mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ macokerio. Ndoka kuga atĩ ta mũnabii wa Ngai, kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩ kĩanyu no mũhaka mũgũcokerio. Tũthiĩ na mbere. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, nũ thĩinĩ wanyu ũgũtegera ũhoro ũyũ gũtũ? Nũ thĩinĩ wanyu ũngĩtegera ũhoro ũyũ gũtũ, amenye atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ mũratũra ti wa kawaida, mathĩna maya mwĩna mo ti ma kawaida, ndwari ici mwĩna cio ti cia kawaida, mathirĩ maya mwĩna mo ti ma kawaida. Nũ gatagatĩ kanyu angĩtegera ũndũ ũyũ gũtũ? Gũtũ ti gũtũ gwa kawaida, nĩ gũtũ gwa kĩroho. A download kuma roho-inĩ na amenye maũndũ maya ti ma kawaida. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩakinya rĩa mũciĩ wanyu kwarahũrwo, na mũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya mũragerera nĩ megũkinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gatagatĩ kanyu nĩ kuonekete, na nĩkĩo ndehetwo haha nĩ mũrata wakwa Makome Pilot, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte, nĩ ndegete gũtũ na ngĩigua Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ mũtikũrĩra rĩngĩ. Amen. Mwaka ũyũ mũtikũgiĩka rĩngĩ. Mwaka ũyũ mũtigũtangĩka rĩngĩ. Mwaka ũyũ mũtigũkomba rĩngĩ. Mwaka ũyũ mũtikũgiĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nũ ũgũthikĩrĩria aigue ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka? Ona tũkinya handũ harĩa, Makũmbĩ Pilot, Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũrescue mĩciĩ ya Isiraeli. Na Mwathani akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ gũtahwo matahĩtwo, na akĩmenya atĩrĩrĩ, irathimo ciao nĩ kũhithwo ciahithĩtwo. No akĩũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ kao, we ũrathikĩrĩria, wĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wanyu ũrĩa Mwathani aigĩte gĩtĩ-inĩ kĩu, akaiga akaiga agakũiga harĩa, nĩgetha ũtege gũtũ ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩgerera ti ma kawaida. Na ningĩ kahinda gatarĩ karaya, nĩ ũkorwo ngĩaria ndariri cia mĩciĩ ĩrĩa ĩtahĩtwo maũndũ mao, nĩ ũkorwo ngĩaria ndariri cia mĩciĩ ĩrĩa rĩrĩ ĩtunyĩtwo indo ciao, nĩ ũkorwo ngĩaria ndariri cia mĩciĩ ĩrĩa rĩrĩ kĩgongona kĩambarĩtio nĩ ngoma gĩtarĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa tarĩtũ thĩinĩ wa Lamentation 5 verse 7. Ibuku rĩa Macakaya. Macakaya 5, mũhari wa 7, ĩkaiga atĩrĩrĩ, maithe maitũ nĩ mahĩtirie. Maithe maitũ nĩmo mahĩtirie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ generation yao. Na rĩu Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maithe mao. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩa kwao. Na mwandĩki wa ibuku rĩrĩ akauga atĩrĩrĩ, maithe maitũ nĩ mahĩtirie. No kũhotekeke thĩna wa mũciĩ witũ, thĩna wa ciana citũ, umanĩte na maithe maitũ. Na akauga atĩrĩrĩ, maithe maitũ nĩmo mahĩtirie. Tũthiĩ na mbere. He, ĩkaiga atĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. No rĩu nĩ makuire. Matirĩ ho. Rũciaro rwanyu, generation cianyu, maithe ma maithe manyu nĩmo mahĩtirie, no rĩu matirĩ ho. Tũthiĩ na mbere. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. No ithuĩ, bamĩrĩ ya Kamau, bamĩrĩ ya Njeri, bamĩrĩ ya Otieno, nĩ ithuĩ tũragiĩka nĩ ũndũ wa mehia mao. Ta thikĩrĩria ngwĩre, mathĩna mothe nĩ marĩ kĩhumo. Gũtirĩ thĩna umaga o handũ hothe. Maithe maitũ nĩmo mambaririe kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai, na kĩgongona kĩrĩa gĩkĩrehe maithori. No rĩu ithuĩ ciana ciao nĩ ithuĩ tũragiĩka nĩ ũndũ wa mehia mao. Andũ a Ngai, ndĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ arĩtie na akauga atĩrĩrĩ, twathikĩrĩria mũgambo wake, twathikĩrĩria ũrĩa arauga, mathĩna marĩa mareirwo nĩ maithe maitũ, no kũhoteke kĩ mathĩna marĩa makinye mũico. Ndienda gũthoma ibuku rĩa Gideon. Ibuku rĩa Judges. Judges, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Gideon akiumĩrwo nĩ mũraika, akĩrwo atĩrĩrĩ, we mũndũ wa Ngai, we mũndũ wa Ngai, akĩrwo great man of valor, no akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa watwaigua maithe maitũ ĩ teathire kũ? Nĩ kũrĩ Ngai wa maithe manyu. Na maithe manyu akorwo matiabuatire Ngai ũcio, no kũhotekeke mabuatire maũndũ mangĩ matarĩ ma Ngai, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ andũ maragiĩka. Ta twĩthĩirwo wa Mariko 12 mwari wa 20. Mariko 12, mũhari wa 20, ĩkaiga atĩrĩrĩ. Kwĩna mwĩhoko. Mũthikĩrĩria, kwĩna mwĩhoko. Rĩu rĩ, Rĩu ĩ, kwarĩ andũ a nyina ũmwe ndĩrenda kuga mũgwanja. atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria haha. Nĩ Jesu ũrahera mũhiano thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe. Na ũmũthĩ mathaa matwĩtĩkĩria, nĩ tũkũra bamĩrĩ igĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, nĩgetha ũmenye maũndũ maya ũragerera. Kwĩna angĩ mageire mbere yaku, no mathikĩrĩrie thauti ya Ngai, nĩ mahotire gũkinya mũthia. Ta tũigue mũhano ũmwe Jesu aheanire, Jesu mwenyewe, mwana wa Ngai, akĩheana mũhano wa mũciĩ ũmwe. Ta tũigue mũciĩ ũcio, mathĩna marĩa Rĩu rĩ, mahĩtũkagĩra. Kwarĩ andũ a nyina ũmwe mũgwanja. Nĩ kwarĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe, andũ a nyina ũmwe. Ona nĩ njũĩ mwĩ andũ mwĩtanĩtio nao, mũrĩ a nyina ũmwe, mũrĩ a baba ũmwe. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na andũ a nyina ũmwe, andũ mũgwanja. Ndiũĩ kũranyu mũrĩ andũ igana, ndiũĩ mwĩna sisters aigana, ndiũĩ mwĩna brothers aigana, no maandĩko makorwo atĩrĩrĩ, Jesu akiuga nĩ kwarĩ na andũ a nyina ũmwe, Mũgwanja. andũ mũgwanja. Nake ũrĩa warĩ mũkũrũ wao Na thĩinĩ wa akĩhikania- mũciĩ wanyu nĩ akĩhikania kũrĩ na mũndũ mũkũrũ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ mũkũrũ gatagatĩ kao akĩhikania. Agĩkua na ndatige mbeũ. Na agĩkua no ndagĩire mwana. Tũthiĩ na mbere. Ningĩ ũrĩa wa kerĩ agĩthambia mũtumia ũcio, onake agĩkua. Nake ũrĩa wa kerĩ, ta thikĩrĩria, brother yake wa mbere akua, akĩoya mũirĩtu ũrĩa wahikĩtwo nĩ brother yake, nake akĩmũhikia. Nake ũyũ wa kerĩ agĩkua agĩtiga mũirĩtu. Tũthiĩ na mbere. Onake na ndatige mbeũ. Na ndatigire mwana. Ah, ona ũrĩa wa gatatũ Magĩthiĩ ũguo, nake wa gatatũ agĩka o ũguo. Akĩoya mũirĩtu ũrĩa watigwo nĩ brother wa mbere na wa kerĩ, onake agĩkua. Nao othe mũgwanja, Nao othe mũgwanja, gũtirĩ watigire mbeũ. Gũtirĩ watigire mbeũ. Ta thikĩrĩria mwĩroreri, mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ warĩ na mathĩna. Mathĩna marĩa marĩ ma mũciĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, nĩ mũciĩ andũ matahikanagia, na mũndũ angĩahikirania, angĩagĩire mũtumia, mũndũ ũcio nĩ gũkua akuaga. Na nĩ njũĩ mũciĩ wanyu tokorwo kwĩna thĩna ta ũyũ. Kwĩ mĩciĩ ĩtahikaga na kwĩ mĩciĩ ĩtahikanagia, na mũndũ wothe angĩhika kana mũndũ wothe ahikanie, mũciĩ ũrĩa ndũrũgamaga. Wĩtagwo kĩgongona kĩa ndaimono. Na Jesu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kwena ariũ a nyina andũ mũgwanja, na makĩhikania. Na marĩkia kũhikania, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, othe magĩkua matagĩte mwana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nake mũirĩtu athire kũ? Tũthiĩ na mbere o hau tũrathoma. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nao othe mũgwanja gũtirĩ watigire mbeũ. Thutha wao othe mũtumia ũcio nake agĩkua. Onake mũtumia ũrĩa, onake nĩ abuatĩtwo nĩ roho, nĩ ũndũ andũ matihikanagia bamĩrĩ ĩmwe. Ta thikĩrĩria ngũhe ũguũrio hanini. Andũ mahikanagia from different families. So andũ aya maumĩte bamĩrĩ ng'ania, magacemania na bamĩrĩ ng'ania, bamĩrĩ yarĩ na kĩgongona atĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ andũ matihikanagia. Magĩcemania na bamĩrĩ ĩngĩ atĩ mũndũ wothe wahikania thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ no mũhaka arĩthira. Rĩu andũ aya makĩrumi gĩkĩ, makĩnyitana kĩrumi gĩkĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, kinya mũirĩtu ũrĩa wahikire ndagĩire mwana. Nĩ mũciĩ wabuatĩtwo, ũndũ wa mbere, nĩ roho wa barrenness, atĩ mũndũ ũrĩa ahika ona ahikania matigatherema, atĩ mũndũ ũrĩa ahika ona ahikania matikagĩa ciana, atĩ mũndũ ũrĩa ahika ona ahikania mũciĩ ũrĩa ndũgathiĩ. You know the purpose of marriage, ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa ciana, nĩ reproduction. Na mũciĩ ũrĩa gũtirĩ mũndũ wagĩire ciana, andũ agĩita thikĩrĩriai, kwaga Kwaga kũgĩa mwana ti ũndũ wa kawaida. Kwaga kũgĩa mwana, tathikĩrĩria ngwĩre, ti ũndũ wa kawaida. Thĩinĩ wa First Samuel, ona Hana nĩ agĩte kũgĩa mwana, na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nĩ Mwathani wohete nda yake. Koguo nda nĩ ciohagwo nĩ magongona me thĩinĩ wa mĩciĩ. We ũtagĩa mwana, tathikĩrĩria, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũrathĩra tena tũkĩrĩkĩrĩria, no nĩ gũkũhoera na mũndũ Mwathani nĩ ahingũrire nda ya Hana, ona yaku nĩ ĩkũhingũka. In Jesus mighty name. Amen. Ndĩrenda ũgĩe na mwĩhoko, ndĩrenda ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ onawe roho wa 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 kũgĩa mwana, roho wa barrenness nĩ ũgũkinya mũthia. Tũthiĩ bamĩrĩ ya kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth, chapter 1 verse 1 to 7. Bamĩrĩ ya kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth. Ĩ, ndĩrenda twarĩ ũhoro wa Oiga mĩciĩ. atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ ma tene, Matukũ-inĩ ma tene, hĩndĩ ĩrĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ-rĩ, thiĩ na mbere na gũthoma. Nĩ kwagĩire ng'aragu bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wetagwo Elimeleku wa kuuma Bethilehemu thĩinĩ wa bũrũri wa Juda, warĩ wa mbarĩ ya Efiratha, nĩ aathiire gũtũũra kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Amoabi. Aathiire arĩ na mũtumia wake Naomi na ariũ ake erĩ, Mahaloni na Kiloni, rĩrĩa maatũũraga kũu. Mũhari wa gatatũ ũkaiga atĩrĩrĩ, Elimeleku agĩkua. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ nĩkĩ kwĩ roho ũragaga athuri na magatiga atumia ao. Magatiga atumia ao. Tũthiĩ na mbere. Elimeleku agĩkua, Naomi agĩtigwo arĩ wiki na arĩ na ariũ ake erĩ. Nao ariũ acio makĩhikia airĩtu a Moabi, ũmwe etagwo Oripa na ũcio ũngĩ Ruthu, nao magĩtũũra kuo ta mĩaka 10. Nao Mahaloni na Kiloni magĩcoka magĩkua. Tũkinyio hau, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, mũthuri akĩhikia mũtumia wĩtagwo Naomi. Arĩkia kũgĩa ciana agĩkua, na ciana ciake igĩrĩ, imwana igĩrĩ, Nĩ ciakua. Cikĩhikia Olfa na Ruthi. Na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, nacio icio nĩ imwana iria cierĩ, nacio cigĩkua citatigĩte mwana. He roho ũbuataga mĩciĩ andũ mahikania, wĩtagwo roho wa andũ gũkua tene, premature death. Maono ma andũ magakua kabla ya wakati wao. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, nacio imwana ici cigĩkua, na cigĩkua citatigĩte ciana. Andũ a Ngai, tathikĩrĩriai. We wĩ mũhiku na we ũhikanĩtie, mũthuri waku ndegũkua, onawe ndũgũkua. Amen. Purpose ya Ngai thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku ĩtahingĩte, ndoka gũkũhoera na ndoka gũkũrathĩra atĩrĩrĩ, gĩkuũ gĩa tene gĩtikuoneka thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Amen. Makũmbĩ ũrĩa wamenya, thĩinĩ wa mĩciĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho, kinya biacara ciao cikuaga tene, kinya iroto ciao cigakua tene. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Isaiah 65 verse 20, atĩ ũrĩa ũgakua tene agakua na mĩaka 100. Mũthuri waku gũkua tene, ciana ciaku gũkua tene, mũtumia waku gũkua tene, o hau hatirĩ na ũngai. Nĩ njũĩ we mũthikĩrĩri wakwa, nĩ njũĩ wĩtĩkio waku wĩ thĩinĩ wa Thaburi 90 mweri wa 10, harĩa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka ya mũndũ 70. Ũcio ti Ngai waugire. Rĩu nĩ ihoya rĩa Musa. Ta thiĩ ũthome thĩinĩ wa Thaburi 90 from verse number 1 to 10. Mĩaka 70 ti ya Ngai. Mĩaka 70 nĩ Musa wahoyaga. Na ihoya rĩu ti rĩaku, ihoya rĩu nĩ rĩa Musa. Na nĩkĩo hĩndĩ ya Musa andũ makuaga tene. No Isaiah 65 verse 20 uga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgakua tene e mũndũ mwĩthĩ mũno gatagatĩ kanyu agakua na mĩaka 100. No mũhaka tũrege ikuũ cia tene thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Amen. Ndakwĩra kuma ũmũthĩ, mũtigũkua tene. Maroho mende, arogi mende, aragũri mende, mũtigũkua tene. In Jesus mighty name. Amen. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa mũciĩ ndĩrenda kwaria, ici nĩ ndari ndĩraria cia magongona marĩa makoragwo thĩinĩ wa mũciĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana ũrĩ wona mũciĩ mambagĩrĩria wega na makarĩkia ũru. Andũ makambia wega, nĩ ũndũ maandĩko maugaga kĩambĩrĩria kĩa ũndũ no gĩkorwo gĩ kĩnini mũno, no mũthia ũkorwo wĩ mũnene mũno. Koguo Mwathani nĩ akorwo so much interested na ũrĩa mĩciĩ ĩkũrĩkĩrĩria. Mũndũ wa Ngai, Mũciĩ waku wambirie na gĩkeno, ũkĩrĩkĩrĩria na divorce. Wambirie na gĩkeno, ũkĩrĩkĩrĩria na separation. Wambirie na gĩkeno, wĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria na mbara. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũhoera atĩrĩrĩ, amũkĩra roho wa mũciĩ waku kũrĩkĩrĩria wega, maũndũ maku kũrĩkĩrĩria wega, biacara ciaku kũrĩkĩrĩria wega, ciana ciaku ti kĩhoto atĩ cithome kinya form 4, ingĩ cithi kinya college, ingĩ cithi kinya graduation, na marĩkĩrĩrie gũkorwo bundi wa iratũ. No, it is not fair. No mwaka ũkorwo he kĩgongona kĩrũgamĩte gĩtarĩ kĩa Ngai, na Mwathani atwarire atwĩra atĩrĩrĩ, mweri wa February mĩciĩ yothe no mwaka ĩkũrũgama, mende kana matikende, no mwaka mĩciĩ ĩkũrũgama. Roho wa kũrĩkĩrĩria ũru ti roho wa Ngai. Roho wa kũrĩkĩrĩria ũru nĩ roho wa ngoma. Na ikĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, kaba kũrĩkĩrĩria wega. Mũndũ no ambie ethĩ mũno, mũciĩ no wambie na mathĩna, mũciĩ no wambie ũtarĩ na gĩkeno, no ta hoya Ngai atĩrĩrĩ, mweri ũyũ twaingĩra ũkĩrĩkĩrĩria ĩ, mũciĩ waku nĩ ũkũrĩkĩrĩria wega. Amen. Na nĩ ũndũ wa mathaa, ũndũ wa gatatũ, ũgĩkona mũciĩ wĩna mbĩtĩka na mbara, yani mũciĩ ũrĩa brother na sisters ũtũraga mbara, ũtũraga mbĩtĩka, ũtũraga irumi, yani mũciĩ ũrĩa kinya family matingĩhota gũikara handũ hamwe mabange maũndũ na makinyanĩre, ona thaa iria mwanetana mũrigarĩgerie na irumi, mũciĩ ndũngĩhota gũ stabilize. No mwaka gũkorwo kwĩna kĩgongona kĩrathamaka gĩtarĩ kĩa Ngai. Tathikĩrĩria, kuma ũmũthĩ mũciĩ wanyu ndũkũrĩkĩrĩria na mbatĩka na mbĩtĩka. Mũciĩ wanyu ndũkũrĩkĩrĩria na mbara. Mũciĩ wanyu nĩ gũkũgĩa thayũ, mũciĩ wanyu nĩ gũkũgĩa gĩkeno, mũciĩ wanyu nĩ gũkũgĩa roho wa Ngai. Ndĩ haha tũmomore magongona macio matarĩ ma Ngai na twambatĩrie kĩgongona kĩrĩa kĩ kĩa Ngai. Niĩ no nyende tu wĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Thengi mũno, mũtungatĩri. Ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, nĩ tondũ ndagĩka citũ nacio nĩ gũthira irathira, na tũkũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ kũrĩ andũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩrorera na matũthikĩrĩria na maiga atĩrĩ, haya, ĩ gwitũ gũtũrĩte ũguo, ĩ kũrĩ mũciĩ, tarĩu kũrĩ mũciĩ njũĩ airĩtu othe mahikire, no athuri othe magĩthiĩ makuĩte makuĩte makuĩte. Ũyũ ahika gũkũ, mũthuri agakua, ũyũ ahika gũkũ, rĩu othe matigire marĩ matigirwo marĩ atumia a ndigwa. Na nĩ twathoma wega mũno, twaigua atĩ nĩ maithe maitũ, nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Lamentation, hau macakaya-inĩ nĩho tuigire atĩ Ithano maithe maitũ mũgwanja. nĩ mekire atĩ Nĩo mehirie. Mehirie na magĩkua. Na magĩkua. Magĩtũtigĩra thĩna. Magĩtũtigĩra thĩna. Ithuĩ ithuĩ tũragiĩka nĩ ũndũ wa mehia rĩu mao. no kwĩ mũndũ ithe wake wa tene nĩ ehirie na agĩkua akĩmũtigĩra thĩna. Koguo nĩ njũĩ ihoya rĩrĩa ũkũhoya rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ rĩgũtuanga icoki icio. Amen. Na ngwĩciria tũkwamba kũhoya nĩgetha tũcoke tũmateithie na namba ya thimũ. Ta thikĩrĩria ngwĩre, nĩ ũndũ nĩ gũcoka haha ngwĩre ũrĩa maithe manyu mehirie. Nĩ ngacoka ngwĩre ũrĩa mehirie, no ma nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ ũtahikaga, ũyũ ũtahikanagia, mĩciĩ ĩtarũgamaga, ndĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, ona ciana ciaku kwĩna mwĩhoko. Mũini augire akiuga atĩrĩrĩ, na kwĩna mwĩhoko thutha wa mũtĩ gwĩka atĩa? Gũtemwo. Gũtemwo. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ona mũtĩ ũngĩtemwo ũigue tu mũnungo wa maĩ, maandĩko maugaga nĩ ũthundũkaga. Ũyũ nĩ mũnungo ndakũrehera nĩgetha mũciĩ waku ũthundũke rĩngĩ. Tũthiĩ kĩhoe hamwe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau watũhe na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũhoe na twarie na mũthikĩrĩria witũ na mwĩrori witũ. Nĩwe Mwathani, mĩciĩ yao nĩ ĩkoretwo na maithori maingĩ na mathĩna maingĩ, na ingĩ makoria atĩrĩ, Mwathani, nĩ kĩĩ gĩathire na mbere? Nĩ mageretie mũno gwetha maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩrũgamia mĩciĩ yao, Ngai, no magatuĩka ũndũ ũrĩa no wa mana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre, Mwathani, kũmeheria kĩgongona gĩkĩ gĩtarĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wao, na wĩtĩkĩre, Baba, kũmambaria kĩgongona gĩaku, nĩgetha mũciĩ ũyũ andũ mahikage, nĩgetha mũciĩ ũgĩe na gĩkeno, nĩgetha mũciĩ ũyũ ũthereme, nĩgetha mũciĩ ũyũ, Mwathani, maamũkĩre gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mweri ũyũ wa February ndaratha atĩrĩrĩ, kũhĩtũkĩra rĩrĩ, Mwathani, wĩtĩkĩre magongona ma maithe mao matigabuate mĩciana ciao rĩngĩ, matigabuate maithe mao rĩngĩ, matigabuate atumia ao rĩngĩ, matigabuate ciana ciao rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ndauga atĩrĩrĩ, ndaimono ciothe cia mĩciĩ ĩno ĩ ciroharagana na cirotoma. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Na ndauga atĩrĩrĩ, kuma mũthenya wa ũmũthĩ mwathani amũhe kanya kangĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thengi mũno mũtungatĩri, tũririkanie mũndũ angĩũka atĩa kanitha-inĩ, na thutha ũcio tũrĩkĩrie na namba ya thimũ. Ah, gwitũ ndauga nĩ harĩa twĩ gatagatĩ ka Juja na Thika. He ward ĩtagwo Wĩteithio ward. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Wĩteithio city, na ndauga nĩ tũkũmĩcenjia rĩtwa. Na no mũhaka reke tũnjuge rĩtwa rĩrĩa tũkũmĩhe. Tũkamĩta Bethlehem City, the city of David. Bethlehem means mũciĩ wa mĩgate. Mwathani agocwo. Amen. So twĩ Redeemed Gospel Church. Ah, o waingĩra tu wĩteithie. Gwae gacĩra ga kwambata gwa borithi. Ona wĩ wĩteithie kũndũ guothe ũrie Pastor Mwatha wa Redeemed Gospel Church. Ũkũrehwo kanitha wa Redeemed. Gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ mũciĩ wa wĩteithie. Na wĩ wĩteithie, nĩ ndĩragũkwalika ibada ya kerĩ, nĩ ũndũ ibada ya mbere tuma haha tũkorwo na ibada ithatũ every Sunday. Ya mbere yambagia kuma thinacara kinya thaa 2. Ya kerĩ ĩkambia kuma thaa 2 kinya thaa 5, na ibada ya gatatũ ĩkambia kuma thaa 5 kinya thaa 8. Nĩ njũĩ nĩ watwĩrorera, karibu pale kanisani. Tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo nĩ 0728 048 283, 0728 048 283. Na no ũnginyĩre thĩinĩ wa YouTube channel, wethe Pastor Mwatha. Ndũmĩrĩri ici ciothe cikoragwo harĩa. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengi mũno. Ndiũĩ kana makũmbĩ no njĩtĩkĩrie njuge mweri 14 February nĩ Valentine. Na mwathani anjarĩirie arĩa othe matahikĩte, arĩa othe maretha, na arĩa othe matarĩ magĩa mĩciĩ, nĩ tũrameta Redeemed Gospel Church kuma thaa 2 kinya thaa 12 rũcinĩ. Mweri 14 nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na mĩyuthi yothe, na arĩa othe matahikĩte, na arĩa othe matahikanĩtie. Tũramĩta Youth Coffee. You are most welcome. Entry nĩ free. Ũka tu weteire kuma kwĩ Ngai. Thank you mũno mũtungatĩri. Mweri 14 na gwakorwo kwĩ February. Valentine wa ndamenya, wendo. Valentine. Thank you mũno na Ngai akũrathime. Na no ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũtwĩre he kaũndũ watwĩra nĩ ũgoka gũtwĩra. Hĩndĩ ĩyo ũngĩ ũgoka. Nĩ atĩa maithe mekire. Nĩ atĩa maithe maitũ mekire. Thank you na Ngai akũrathime. Wagĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ ũtũgeithanĩrie. Na nĩ twakena mũno. Na nĩ watũrathima. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ wateithia andũ aingĩ mũno. Amen. Andũ megũkuĩte ngoro. Amen. Nĩ mona tondũ nĩ marecokagia makona ta mehia marĩ mao. Nĩ mona he mũndũ watigĩte ehia, no rĩu ũndũ ũcio kũgerera ihoya rĩrĩa wahoya, ũndũ ũcio nĩ wehera. Amen. Na rĩu matikũrĩra rĩngĩ. Amen. Rĩngĩ na Ngai akũrathime. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo arokũrathima, na Ngai arokũninĩra maithori marĩa uma namo kana marĩa ũrarĩ namo Januari, nĩ tondũ twaingĩra mweri wa ĩrĩ, na mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩ twakĩrathĩrwo maũndũ mega nĩ mũtungatĩri Mwatha kuma kũrĩa Redeemed Gospel Church wĩteithie, na no arĩcoka haha rĩngĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndĩrenda kumĩra rĩu, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Bye bye. Ngai wa muoyo akũrathime, ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Amen. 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 Amen.